Ndereti ya Njumbe kwaga gwathikira ciama iria mathurirwo nacio nĩ thiĩte na mbere gũtumũrwo rĩu ĩroretio barabara cia kaunti ta gũkũ Kirinyaga. Gavana Waiguru arakarĩtio nĩ ma-MCA arĩa arauga makoretwo marĩ ihũha harĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno, akiuga atongoria amwe marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ mamenithania thirikari yake na ikaria Kirinyaga. Ndũmeraga gĩtĩ gĩkĩ tika ndareterwe nyũmba kana athĩa nĩkatwaumire bara tũgĩthi campaign rĩu mandoraga njĩkĩrĩte skati nerinda mũtikandore ũkũmũkona atĩ no mũtinde gũkũmũgĩthiũrũrũkia mũgĩthiũrũrũka no ndirarumana njamba tikere na acio matindaga makĩbanga tũmwĩraga mũcemi akorire ũ. Mwena wake mũhiũria wa Mũcarica augĩte kiumia gĩũkĩte makinya marumu nĩ mekuoerwo MCA o wothe ũkoretwo agĩthiĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩno. Mundu wothe tũrarũmĩrĩra kĩama, whether nominated whether elected, ĩtĩkĩra ciĩro ciaku iri mũtĩreoneire Nairobi wiki ĩmwe kĩthira wiki igĩrĩ kĩthira nĩ mũkũigua mũrurumo ũrĩa kwenda wega nĩo kĩama abonoke na abati tũmũigĩrĩremo rĩrĩa kĩama kiuga party position ĩrĩa batie kũrũmĩrĩrwo ithuĩ tũnominĩtĩtwo twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrũmĩrĩra ũrĩa kĩama kĩroiga, no rĩu to nĩ twakĩheirwo wĩra nĩ Jubilee ũrĩa tũngĩka nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa Jubilee ĩratwĩra. Waiguru arauga gĩtango kĩnene harĩ thirikari yake nĩ kamĩtĩ ya bajeti ya kaunti ya Kirinyaga na atongoria ayo arĩa marerĩkana mena njama hithe tondũ nĩo makoretwo makĩeheria mbeca iria citanyĩtwo cia ũthii wa na mbere na gũcihe maũndũ marĩa mataratwarana na muoroto wa thirikari yake. No mwaka tũthondeke mbunge tũbote kũruta wĩra tũtingĩkoragwo atĩ nĩ ndatũma rori karumande ta rĩu kĩroko ngerwo atĩ gũtĩna maguta nĩ ũndũ budget line ndĩna wĩtĩkio nĩ assembly na mũnene wa budget nĩ mũndũ wa kuma gĩcũgũ. Kĩama kĩrũgo kĩa Jubilee na niĩ ndĩagĩra tunju gĩtũrari-inĩ inyuĩ Uhuru arera tunju ũboro wa impeachment Kirinyaga wambe ũrũga andũ acio marabeo marũa mathire kũrarĩra mũthenya ũyũ magĩka impeachment magĩrĩ gwĩka impeachment ĩgĩkatia ĩkĩrũga makateguo. Gavana Waiguru augĩte mĩbango ĩmwe ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari yake nĩyoereirwo nĩ amwe a atongoria ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na wĩiguano gatagatĩ ga thirikari yake na thirikari nene. Na twĩrĩte tũtigeke siasa kwĩ bandũ matũtindĩkaga tũkaremwo gũkira nĩ ũndũ mũndũ nĩ agũtindĩka ũgakira magakoruma ũgakira wakinya bandũ kauga rĩu tũthi tũkoria andũ magĩcũgũ kana marauga tũinũke kana twĩke atĩa nĩ mũrenda tũinũke acu maroka na siasa icu maretwa ara mũno magĩthimaga kana no marũgame merwo kura cia gĩcũgũ itigũragwo na mbeca nonga mũgũragwo na mbeca andũ magĩcũgũ. Gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a thirikari nene kĩrekinyĩtie kaunti-inĩ ĩno kũhingũra tabarĩra citiganĩte igongona rĩrĩa rĩratongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri Karanja Kibicho. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.